President maiga Biblia thĩ katelo ciothe nĩ ciathira. Then no igwa muheshimiwa ũrĩa ningĩ acoka oiga magikinya handũ makiuga aca anga tũkwamba kũ fix nigetha thutha ũcio tũkorania ĩkaĩ gwathiaga atĩa na rĩmwe mũndũ no tarĩ kũringa ndeto iringĩte ihiga ũhoro wa ũrũta wa iria tũngĩhota nĩ njugaga kĩrĩa charĩ muheshimiwa tũngĩhota kũgacĩrithia atĩa nigetha tuoneke tukite guteithia Wanjiku no titambara twinacio ũhoro wa iria ndiaragia mũno tondũ cũcũ ng'ombe ĩrĩa arĩ nayo nĩ endiri kĩnjĩra nĩ ya mũrema no nguga atĩrĩrĩ aikone mane harĩ cartels rĩ na nĩ mũciĩ wĩrĩ kĩgiria gĩa gũcieheria nĩkĩ nĩ market nĩ ya demand na supply ũrĩa ũkũrĩha na ũkũrĩha ko ũhoro wĩ bei-inĩ rĩ thirikari nĩ kũhota kũregulate kana yuge ceiling ndũngĩgũra thĩ kana ũnyihere ũũ nĩgetha ĩkorwo tuge ndĩkĩna ngubu rĩ na no mũndũ ũmwe ũgũraga rĩ thirikari ndĩkĩrĩ competitor ũrĩgũraga either hakuhĩ nake kana agũre igũrũ ũcio ũngĩ no nĩ capitalism to socialism ũguo aikone manega gũthiĩ ũguo the one way ya kũhũra katela iria nĩ kũ offer prices alternative kana mũgĩkĩre regulation na mũgĩcap na inyuĩ mũmenye kũrĩa mũkũrutĩra taxes tondũ ona okorwo nĩ arĩa makĩgũraga irio nao nĩ marĩaga taxes ona iria rĩrĩkũ ũguo mangĩhota ona manyihie appetite ya tax nake ũrĩa anyihie kana ongerere iria kana atigĩre hau na make faida yake rĩ sawa ndeto ciana cigathũngwo gũkorwo akiuga statement haha ngathĩti-inĩ ya People Daily gũkorwo akiuga ona mwaya akorwo mũtikũnyitwo rĩ investing gũkũ bũrũri-inĩ ngwĩciria ĩyo nĩ discussion tũgũkorwo twĩna president nĩ gũtwĩra kũrĩa yo billion igĩrĩ o mũthenya president yoreko wa kana president wa kana wa bũrũri ũyũ ĩrĩa 2 billion nake president ũrĩa ũrĩ kuo rĩ kwagĩa na ndũgamano kidogo ndio kana kimwarera ugire only 7 billion rĩu rĩ thaa ici Nancy Gathũngũ nĩ oka nake oiga tafadhali mani njũĩ ona mwaya rĩ rekei kĩrute wĩra gũkũ kwĩ andũ mahana gĩtũyũ nĩ ũrĩa gĩtũyũ kĩrĩaga yakora ikombe rĩihũire rĩ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ kĩrĩa gĩgĩtahĩkaga gĩkarĩa gĩgĩtahĩkaga rĩu tũgacoka kĩũri-inĩ gĩũkũ njũrĩtie gwĩka atĩa nĩ kũiga mũtego wambe ũnyite gĩtũ rĩu ona kũiya kwambe gũgĩthire no rĩu ũhoro wa kũrĩa gĩkũhithĩte rĩ nĩ ũmenye ũrĩa ũkũgĩra no ũngĩhota kũnyita gĩtũyũ gĩkĩ kĩratahia gwaku gĩgathiĩ gũthika gĩkagira gĩgathiĩ gũthika rĩ ũngĩkenyita na ũngĩnyitĩra gacĩra-inĩ gake nĩ ndũgahotana mbara ĩyo nĩ kuga mbara teno nĩ iremete ũngĩigua Ndita General akĩaria ũhoro wa ndeto ici kana woni waku nĩ ũrĩkũ na ira ndaigire sonu kwa kiuga cira indo ciake nake anengerwo thĩna wa corruption rĩ ũkĩaria ũhoro wa corruption ti atĩ corruption fights back corruption corrupts back mũgethaga njĩra cia gũpambana na corruption rĩ ũgakora njĩra-inĩ icio rĩ harĩ ona corruption ũhoro ũcio ũkaritũha ũguo ndiũ ũrĩa gũgathiĩ Kenya no nĩ nyonaga karĩ wega corruption ĩkorwo regulated ĩkĩtĩkĩrio mũndũ ũyũ ahana ũũ ĩkorwo regulated ũkamenya mbia iria ũrakiyĩte onawe rĩ cokia igoti mwena ũyũ ĩkĩiguithĩkane tondũ rĩu rĩ seems like a cancer we can't really beat kana twĩ stage igũrũ kũnene mũno so I don't know but the challenge ya corruption nĩ atĩ corruption mũkĩgeria kũmĩhũrana nayo o kũu thĩinĩ no kũ ningĩ ungumania ũngĩ wongerereka ũgakorwo ũhoro ũcio ũgakorwo mũritũ mũno na ũgakorwo na wendi waku wakorwo na ngumania ũcio ndũrahota gũkinyĩra harĩa ũkinyĩte mweci tũrĩkire na teo tũrĩreka ta ndagĩka ithatũ ũhoro wĩgiĩ ndeto ya Auditor General gũkorwo akiuga ona mwaya actually kaongerera koiga mwaga kũnyitwo investing gũkũ bũrũri-inĩ
nigetha mbeca icio igiteithio ro bururi. Ndeto ya corruption ni ndeto imwe ya iria tungiuga ikoretwo ikinyamaria bururi na njira nene. Tondũ rĩrĩa marongeire mbeca cia NSSF andũ maroigire na arĩ korwo mwamba gũtwacua atĩ mbeca ici itigũkorwo ikiũra kana ikĩhũthĩka ũru handũ ha tuiguage ningĩ mũndũ nĩ atongire nacio. Nancy Gathungu Auditor General Raila Odinga nĩ tũmũĩ akĩaria ũhoro ũrĩa mbeca cia bũrũri ciraungumanio na tũkoretwo thirikari mĩeri ĩigana ũna kwĩna ciringi ya mũkenya ehutĩtio ĩkahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Raila Odinga nĩ angĩarĩtie na ndũrĩ handũ ũrĩ ũraigua akiuga gwĩ ciringi ya mũkenya ehũthĩrĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Koguo Nancy Gathungu no ndĩmũrie ahoe mũhera nĩ ũndũ wa kwaria ũguo atĩ ona Mwai amũ invest ũguo gũtirĩ mũndũ ũraiya mbeca cia bũrũri. Ĩyo nĩ mĩario ĩtagĩrĩirwo nĩ kwario nĩ mũndũ tũkorwo ndũ ingĩ akoretwo akĩmũrĩka na kuga mbeca nĩ ihũthĩkĩte ũru maũndũ macio akoretwo makiona andũ acio magĩthiĩ oro ũguo. You know, Auditor General ekĩte atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũkaga akauga bara ĩno nĩ yakirwo yes nĩ njake no karatathi ga kuonania nĩ yakirwo rĩ kandĩkĩtwo na pencil. Koguo agaconclude mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩrirwo ũru. Ũcio nĩ Auditor General. Athiĩ ground nĩguo bara nĩ njake no karatathi karĩa kahĩtũkirie mbeca icio ihũthĩrwo rĩ kagĩrĩirwo kwandĩkwo na karamu ka rangi wa blue no tondũ kandĩkirwo na karamu ga pencil rĩ agaconclude mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩrirwo ũru na nĩ maũndũ tuonete. Koguo we onaga o mbeca cia mũingĩ ikĩhũthĩrwo ũru na nĩkĩo kiuga Mwai arĩ mũkũ invest we arotaga ona mbeca cia bũrũri ingĩ ona ũngĩmũria iroto iria ciothe arotaga ũtukũ okĩraga akahurumũka agakora mbeca cia bũrũri nĩ cirwo which is not the case. Tuthiĩte wega president nĩ makoretwo makiuga institutions ciothe iria iroraga ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ cikorwo cia independent. Gũtirĩ mũndũ kahũrĩrwo thimũ kwĩrwo rorang'ania kana tũhũthĩre politics kũrorang'ania. Honge icio ciothe nĩ ihetwo wĩyathi wa kũruta wĩra. Koguo no njuge mĩario ĩyo ya Nancy Gathungu ti mĩario yagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri na ti mĩario ĩngĩkorwo tũgĩcirĩra tondũ nĩ mĩario ĩtarĩ na njĩra ti mĩario mĩega. Na bũrũri niĩ ndarora rĩ nĩ tũraiga mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtigĩrĩra atĩ mũkenya uchumi wa Kenya nĩ twa ũcokia harĩa wagĩrĩire na nĩgetha mũkenya akorwo agĩtĩĩra gũkorwo mũkenya na ithuĩ mawĩra marĩa twakĩheirwo no tũraruta Ngai nĩegũtũteithia na nĩgetha mũno tũhũrane na kĩng'ũki gĩkĩ kĩa ng'aragu. Maina andũ nĩ ahũtu andũ matirĩ irio. Ndĩrathiĩ mĩgũnda ngamaka ndona mbembe nĩ ciũmĩte ngamenya thutha wa mĩeri mĩnini nĩ tũgũkorwo tũkĩhe andũ irio. Tũtiagĩrĩirwo tũgũkorwo tũgĩka ũguo no twĩharĩirie na nĩkĩo tũrahoya Ngai aturĩrie mbura. Ithuothe nĩ tũnyitanĩre tũhoe Ngai aturĩrie mbura ya kĩmera na nĩgetha andũ aitũ matikagwe nĩ ng'aragu. Ngwĩciria maũndũ macio nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa twĩharĩirie gũtangĩra tondũ mbura nĩ ĩraregire kuura rĩ wathiĩ mĩgũnda ũrakora mbembe nĩ kũũma iroma rĩ twĩharĩirie atĩa na nĩgetha gũtikanakorwo rĩngĩ atĩ mbura ĩngĩkaura rĩ andũ nĩ makahũta. Nĩ mĩthingi ĩrĩkũ tũraiga nĩgetha to make sure ona mbura ĩngĩkaga kuura rĩ nĩ mĩthingi ĩrĩkũ tũraiga nĩgetha andũ magakorwo makĩrĩma. Nĩ tũrarora mĩtitũ itũ nĩ tũrarora njũĩ citũ itige ku exploitwo na nĩgetha ũhoro ũyũ wa climate change tũhũrane naguo. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Malawi nĩ ndĩratwarĩte Moses Kuria cabinet secretary wa investment Malawi mũthenya ũngĩ kũu mbura nĩ raura ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩna irio mĩgũnda na twathiĩ tworia nĩkĩ bũrũri ũyũ witũ naguo no tũgũcokia harĩa twainũkaga twahinga cukuru mweri wa kana tũkainũka kũrĩmĩra mbembe tũkĩhinga mweri wa kanana tũkainũka gũcina mbembe. Ngwĩciria na mĩtaratara mĩega ya ecosystem ona ithuĩ no tũcokie bũrũri ũyũ ũrĩa wagĩrĩire na tũhote kũrora maũndũ maya ma climate change. Koguo maũndũ macio nĩmo ingĩenda tũgokaga tũgacira mĩthingi ĩrĩa tũraiga ya kũnyitĩrĩra mũkenya na nĩgetha mũkenya ndakahangaike. Tekio David tũrĩkie mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩria. Niĩ o rĩngĩ no gwĩcokia ngatho ihinda rĩu twagĩa na ngiuge thirikari tondũ ĩkĩrĩ wĩra rĩ na nĩ ĩkĩũĩ ũrĩa ĩrenda kũruta rĩ nĩ ĩrute. Nĩ kũrĩa magĩrĩirwo kũgera magĩbatara ũteithio nĩ mekũrĩa mekũgĩra. No he ũndũ ũmwe ingĩhoya he mũndũ woragire mũrũthi mũkuũ no atũra augaga I killed a dead lion. Rĩu gwĩciria maũndũ ma tene rĩ korwo nĩ mathirire na nĩmũragire mũrũthi rĩ tigarai ũhoro wa mũrũthi ũcio ũgĩthikwo kana ũbuthe. Rĩu nĩ inyuĩ mwĩho mwĩnyitĩrĩre na mwĩyũmie
mau mangä tugithi turorete but from where I sit I think we give them a chance no memenyerere mundu witagwo Raila ena thigwo 14 ciatigara 13 onake mamenye uria mega tondu ithu turenda kuruta wira andu itu marenda kuruta wira and I think ucio niguo ndu uria wa bata muno uria wagirwo tuikarite tukiaria ruthiomi ruru tondu ithu turutaga wira. Thank you. Raila wa Odinga araugire thikũ 14 ciathira ri mekumira bara manjie kuhura thaburia icio nĩ ngwĩrutĩra nĩ niĩ ngũmũgũrĩra nĩgetha mathiĩ na mbere na kuhura mahure mwaka mũgima mahure mĩaka 2 mena Jeremia Kioni no Jeremia Kioni nĩ ngũmwethera thibitarĩ tondu mundu ucio kiongo giake ndirona ta gikiega no thaburia iria makahura muthenya ucio ni ngumagurira mathi na mbere na kuhura mahure mwaka mugima mahure miaka 2 mahure miaka 3 William Ruto na Rigathi wa Gachagua me ofici makiruta wira nigetha mateithie mu Kenya inegene ria thaburia ritigiria William Ruto na Rigathi wa Gachagua ateithie murimi wa kahwa murimi wa iria murimi wa macani na maundu maria mangi mothe inegene ria thaburia ritigiria Tweterere tuone uria gugithie na mbere ni nduko 13 ciatigara na thirikari mweshimiga no iraruta wira na ndikwama ndigutiga kuruta wira na ithuĩ twita Wanjiku ni gweterera na nigetha tukione uteithio na nigetha gatakahune nigetha tuhote gwetha na kurima cia rucio thie na wega na tigona wega itiekigiria tukona na muthenya ungi nengererie noni mwaro uyu nigetha akorwo agitutereba thiini wa ikereka riri no menye no turiria gutire kundu turathie no turiria kanya muro guku thaa ici tirio mundu angeriski gutiga kindu ndingiuma guku aya na noni